Unyihu wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire aikari matũũra-inĩ ma wĩyũmĩrĩrie Ngũrika hamwe na Chamũka kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu ũkirie gũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti kwambĩrĩria tabarĩra cia ũtambia wa maĩ kũrĩ aikari. Kũringana na aikari matũũra-inĩ maya, ũtambia wa maĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ wa bata kũrĩ o, kuona kwa ihinda makoretwo magĩkaya ũnyihu wa maĩ marĩa makoretwo matigarĩrĩire njũĩ-inĩ, magĩtarĩria atĩ makoretwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Andũ arĩa mena ng'ombe nginya nĩ decrease iria biũ, na ona rĩngĩ nĩkĩo ũrona ciana ingĩ iraikara mĩciĩ itegũgĩthoma nĩ tondũ rĩrĩa ng'ombe yaga maĩ ndĩngĩruta iria wega. Ona tũtiĩthambaga, tũithaga nguo nĩgetha tũgekĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ona nĩ twagaga maĩ ma gwĩthamba na tũkaga ma kũnyua. Na rĩu ũngĩthiĩ ona ũthiĩ na bara, no wone atumia gũkũ ti atheru na tũkoragwo tũrĩ atheru, no wone athuri a gũkũ amwe mena gĩko tondũ magĩte nguo cia maĩ ma kũhũrĩrwo nguo namo, wĩcirie nĩ njohi manyuaga nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra wa gũkinyanĩria mũbango ũyũ, ona gũkĩrĩ ũguo orĩtio gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra ta ũrĩa gũbangĩtwo. Mũingĩ nĩguo wĩna hinya wakora project ciao, inyuĩ nĩ inyuĩ ene project, mũngĩona contractor kana engineer matiraka wega, inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo kugĩrĩria mũno muge project itũ ndĩrakwo wega, mbeca citũ nĩ irora. Koguo no ndĩhoe mũingĩ wothe wa Nyandarua, mũndũ wothe ũkuona project ĩrakwo ũru kana indo cia mũingĩ irahũthĩrwo ũru, twĩrei na ithuĩ tũka na ihenya. Maĩ maya mambĩrĩirio 2019, koguo mena makĩria ya mĩaka 3 na matũrĩkire hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2019 magĩtũrĩka, na tũgĩũka haha na thirikari ĩrĩa yarĩ ho mbere, na tũgĩũka na gavana na maĩ makĩhingũrĩrwo twĩ haha na makiuma mathaa 19 twathamire haha magĩitĩkaga. Hamwe na ũguo, aikari morĩtio kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria kũrĩa kũngĩbatarania, thirikari ĩkĩranĩra atĩ gũtirĩ gĩcigo gĩtegũkorwo gĩgĩtambĩrio maĩ macio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.